Ũrĩmi wa iria na kahũa nĩguo ũkoragwo wĩrĩgĩrĩirwo nĩ namba nene ya aikari a mwena wa Karithathi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na nĩguo gũtigĩra arĩmi nĩ maramũkĩra baita ya ũrĩmi wao, rũhonge rumwe rũtarĩ rwa thirikari nĩ rwambĩrĩirie tabarĩra ya gũtambĩria arĩmi gĩthomo kĩgiĩ ũrĩa mangĩhota gũkũria ũrĩmi wao. Nĩ tũthomithĩtie arĩmi 300 ũhoro wa ũrĩmi mwega wa ng'ombe, ũhoro wa AI, ũhoro wa breeding na ũrĩa mangĩhota kũmanage mahiũ mao wega. Ĩgatũthomithia ndeto cia food security na ũhoro wa dairy na ũrĩa ũkoretwo ũtethetie arĩmi maitũ mũno, makongerera production ya kahũa na makongerera ona ingĩ rĩu nĩ marongerera nginya good breeds cia ng'ombe na nĩgetha mabote ku produce iria ringĩ. Rungu rwa mũbango ũyũ, arĩmi nĩ magunĩkĩte na macini ya kũhehia iria ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kuongerera baita ya arĩmi na kũnina hathara nene ĩrĩa arĩmi makoretwo magĩtara nĩ ũndũ wa iria rĩao gũthũka. Ũmũthĩ ũyũ nĩ tũraneana kula ya lita 500,000. Nĩ tũracoka tũkamahe tuk-tuk nĩgetha mahote kũgĩra iria kũrĩ arĩmi o kũrĩa marĩ na mahote aggregate iria me hamwe nĩgetha ona processor no ahote gũka na koya iria handũ hamwe. Nĩ mũbango wamũkĩrĩtwo na njĩra nene nĩ arĩmi arĩa maugĩte kumana na gĩthomo gĩkĩ nĩ makuhota kuongerera mũigana wa mbeca iria makoretwo makimatha o mweri. Kumagia na kuthoma ũboro wa kũrĩithia ng'ombe njega, ng'ombe iria iraruta iria wega, akũria nĩ mathiĩte na mbere na kwĩnyitĩra kanyamũ thĩinĩ wa mĩbuko yao na makabota gwĩkara mĩtũrĩre mĩega, makabota kuthomithia ciana ciao ona makabota gwĩkĩra maũndũ marĩa mangĩ manene. Rĩu tũkona tũrĩmĩte ng'ombe tũcoke twĩngĩrĩre ũboro wa kũrĩma kahũa, maũndũ mau merĩ nĩ megũtũtwara wega na tũgĩe mbeca, ciana citũ igĩe mbia na tũgĩe mbia. Rĩu tũthiĩte gũkũra ũguo tũrenda gũtigĩra ciana citũ mawĩra mau nĩgetha ikarutaga ikona kĩndũ ingĩteithia nakĩo. Arĩmi aya oho nĩ magunĩkĩte na tuk-tuk iria iheanĩtwo nĩguo kũnyihia wĩra wa kũgĩra iria mĩciĩ-inĩ ya arĩmi, kũrĩa oho mahetwo macini cia ATM cia kwendia iria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.